metete ati ne jeshi not jeshi no ito train Kongo nikuo kwa ndacio meta umilisia ne karaga handu tuone andu agwitwa magoithagia kamuti ukihituka na ne uruma nderoreire documentary ya ndaiguire tha imagine ni haria mandakaragiria itoi icio tondu ni itoi ri iyo iria heno cia msaada makanyita kirori kio na makoraga thungu aria meguthia kuhena msaada anyway acio angi ni romantic partners ni acio tuwire mwendwa waku acio ndukurigwo romantic partners mundu mwe ndugu na mwe ndugu ya wendo mwehumbiraga omwe ni raithi muno gukuneana ni raithi muno gwikatia gukuneana tondu ni akikuwi wega kuri itoi wera ni ndahage thukia ri ni andu wanyu menya ndu mundu caguragira andu ao kama andu wanyu you never have a choice to choose relatives and family acio no gutura na wende kana ndwende brother yaku sister yaku ona muciari you can never choose a brother you can never choose a relative ukora mwaciara neirwo mundu wanyu no akuneane uguo ndukaherage andu maundu maku mothe hithaga mamu haya ni maira mariko ni wenda ndariko makoma mari gwatini wa kunyitwo kana kuhithwo below 18 year old na ni aingi mundu takinyiti miaka 18 ni anyitagwo nigetha ciari metio ransom twanari ni 78.1% female wi mutumia wi ugwatini wa kunyitwo kia hinya kana yani kuhithwo ukidinapo ciana cia kuma family ndongu twana tutongu wikoi wa family ndongu wi gwatini no kahurio negetha murute indo 48% andu a thirikari yani ikoruta ira gwa thirikari government officer no tienge muno acio acio agene ni agendi haya he undu ngindari he kindu kingi kama gwenda tuhutie hanini na ndenda kuhutia critically page 3 yes ngenda one mwiritu ya hwetwa Kenyan Hippie mwiritu yetagwo Kenyan Hippie na akoragwo ngumo muno kuria kundu gwitwo TikTok alikia guthoma Desta University ku Nairobi ri ni atuikire muithiramu agicoka akirorera documentary ingi agitiga gutuika muithiramu agituika pagan no pagan ni andu na matetĩkanĩtie na maundu maria twĩtĩkĩtie andu arĩa metĩkĩtie uhoro wa religion tarĩu twĩtĩkĩtie kwĩ Ngai na gwĩ supreme god metĩkĩtie they worship nature anyita matitikanĩtie na Ngai matitikanĩtie na gũkorwo atĩ kwĩ Ngai ũmwe ũrũgamĩrĩire andũ arĩa angĩ othe kila kiratũma god critically ni atĩ mũndũ ũyũ ni engumo muno TikTok na ciana citũ nĩ kuo ciĩkĩte atia nĩ kuo itindaga ena arũmĩrĩri 200 ena mũthuri wake marageire ndũgũ retwo fiance retwo Scott no mũthuri wa nĩ mũkristiano mũthuri wa nĩ mũkristiano arauga atĩrĩrĩ nĩ marokete gwĩka traditional wedding na ndinekirwo kwa mũirĩtu ta ũrĩa ũgĩkũyũ tondũ nĩ mũgĩkũyũ aretwo Wambui ĩtiguo ĩretwo Wambui Njoki wa Kenya urekirwo kuria coast no ri araiga atiri turekire coast tondu aciara ko maikaraga coast no rukiru kira kina hori ni hau no gwenderete kia mundu maya no tare ciana citu kuirorete na niyo cira na ni cira rumirira andu ariku andu aya eno kuona urekiritwo acoretwo mwiri wothe arigite acoretwo uguo arauga acoretwo mwiri mugima nekite kanyatha tatu ici acoretwo ri ni kanyatha tatu ici acorwo mwiri wothe ri no ti wothe pio diwe na arauga emwe arihaga kuma ngiri 20 ginya ngiri 60 gucorwo kacigoro wate tatu eri cigana kuma ngiri 20 ginya ngiri 60 gucorwo mwiri uguo rona acoretwo taru haha kero-ini acoretwo kinyau ona haya ino ni ngari kana kinyau ni igikari haya nona mukonyo wina kebini inioro rina kebini ritho haria mbutu-ini no menya thina ni riri thina ni uri garakorwo na riri ugu arakorwo na kindu gitagwo riri ugu arakorwo TikTok nikuo ciana nyingi iratinda na nona maundu maria aretikia na nona we onake anjiririe maundu ma thutha wa kwirorera movie ingi haya page riri na ndukaruge muno page 8 page riri page 10 urito kuratika bururi wa Kenya ni kumwe twina urito muingi muno makiria na andu aingi ni mara struggle na kunyihia na kugeria kunyihanyihia urito na ugatuika atiriri thina ucio ni uragia andu aingi muno kuratika majority of those who are overweight are women at 38%. Atumia nao nio mena urito uria muingi na ndakuri tutigeta kuga atiriri urito wa mundu uhana ate tigeta kunyururia mundu tuge ni mutungu kana ti mutungu no andu aingi ni maragieka niki ni urito horo wa urito
he mundu rageria gutkuria ciuria tungenina nina urito na njire hana atia na ni undu ugiite andu ingi muno mundu agathie werora giceci ni ukona ni tunguhire muno ukaigua ni uraga kindu gitagwo riri kwiyenda ukaigua ni urenyarara no urito ucio munene mukiru ni urarehe murimu wetagwo wa blood pressure, high blood pressure na World Health Organization irauga high blood pressure ni a silent killer ni undu uroraga ona nikyo ndana tugwete mundu agiguo urito wake ni uramugia ni wega guthi kwaraniria na mutaramu wa mirire mutaramu wa maundu megi uhoro wa exercise na ataramu tacio tizwe na ni gwikara ngirehaga acio ni gethona ithio matuteithie tondu mundu wothe ni aiguaga he kaundu karamugia no urito uratugia ni tondu wa thina uri roka wa ugima wa mwiri nona ngano irio cia ngano tondu ni turaria muno a Kenya ni heko gutatwageire andu ingi matirugaga irio ria twarugagirwo ni amaitu riu thiko cia andu ingi kwanja maikaraga tauni ri mundu athia okoya mapizza nona irio na methuguiti na andu machafachi irio ici irugitwo na ngano nicio irongerera andu uritu na gwacoka gwatikatiriri tathoma the third column uge everybody that column within paragraph ya jitina everybody dance 1 2 3 everybody is driving around adu ngene gari maratwarithia uti mundu rathi magoro nobody is going to the gym adu ngematira guthie gym everything has been automated kindu gethero ni gatikira ni kia machine you need to watch TV you pull the remote and you are good thiko icio ngenda gucenjia TV ugecenjia channel no ndungenda guthi haria hihinye no ukirire no oira remote ikare nayo hau nitani ndirerwo haya heno the page rere getha turekie page 25 ndeto cia amemerekia na aini aria mararugama igiti kia woman rep wa county ya Kiambu kiria umuthi ugikareirwo ni mweshimiwa Gathoni wa Muchomba uria ngathiti iroiga ati egukorwo agetha giti kia mubunge wa Githunguri koguo na njira nguhenda renda giti kiu arenda atikia kuringana na ngathiti hi ni turi mwita tumurie na giti kia Githunguri mubunge tagwo Kagwa Radio niwe wikareire correct Wamuchomba ni athurirwo na kura nyingi muno Njoroge Kiambu yothe 2017 agire kura 922 ari ngumo ni endetwo ni andu a Kiambu no riu ni agwithie giti kiu kingi kia kwanyu Githunguri na kio gike ikareire ri ni kirethwo muno tuko na muthenya ni mumemerekia o ungi mundu mukumenya witagwo Ani wa Muratha Ani wa Muratha ari kuona na deputy president William Ruto kuria Kiambu anakoratika ni arathire na raheo riri gakufia tikuratika niguo ni arathire na raheo gakufia ka UDA kiama kia UDA ne ukorwa getha tigiti ni getha akihuranire mundu ngiwe kiama kia UDA na uretha gitioro kiu ni muini tuwe wetagwo Lois Jerry wa Githuku na ndu ngimamwe Lois Kim na Lois Kim kwao ni kabete na ni mutana koratika ni philanthropist na lirikana koratika gatheti ni raiga she was instrumental in Kiambaa by election in which Njuguna Kawanjiko emerged the winner. She was often singing and drumming up support for Njuguna in the open ate kuhitha kuria marori ni marori maria ma megithi riu ri marodi shoi ni rodi shoi ota wa Muchomba wa Muratha na Lois Kim marenda kuthira iheo ciao na ngumo ciao guku TV ni na radio ini kwiyendia gwika campaign tondu otiage ni muno riu kuri andu ngi ni mamoi andu ngi ni maramamenya gite kiu Njoroge wa Githinji no kirethwo ni mundu gwitwo Maseno Ngari Maseno Ngari ona kiari umumemerekia na niwe wari producer wa Gathoni wa Muchomba at a local radio station dutegathiti no mahitia mutigatwetage local radio stations we international miteritwa ria he uria yetagwo tariu dio twetagwo iNooro TV we are not local vernacular issue na tuti shidanaga na inyu andu a gatheti acha mwakorwo mutire twetagwo ria twetagwo tuhegete gitu ni turi maritwa ndio gatheti ya ntumita Daily Nation yes tutigwaga local newspaper na no iko local na tutiga leading daily acha tugaga ni gatheti ya Nation kana gatheti ya mukiari ya ndeto citu na ndiari handu na radio ciothe cia Kenya mutwitage no ria twetagwo ago ni Mulembe FM ako ni mucie ni mucie FM ati avana leading Kamba station ni riri twari ria heirwo yes guku gutitagwo vernacular TV gwetagwo iNooro TV na kule kungi haria wa Gary Benjamin ya riri hetagwo iNooro FM not a low cost we are not local
Haya, riu kwa getika jari na thaisi nominated na thaisi nominated MCA na imeta kodeta Kikuyu constituency. No ngari ndari aruga kiama. Acha. Anominated to ni Jubilee. Ahoreire uguo. Mundu gwitwo Lois Kim na wa muratha maroneka me kiama kia UDA. Haya no ngari ndoigete. Kuri no ngewakagia miaki kuria nenda-ini. Witagwo Jerry Bakari ni uhoro munene. Na ni onake ni nominated. Na ni expert wa corporate governance. Riu Jerry ni wa Kikuyu tino ngari. Indo na indanyita. No ngari toro no wako. No ngari tino wako. No ngari nderetwo kwa. Onake no nominated. No ngari na Jerry ni nominated. Okay. Ni waigua no ngari arenda guthikia Jerry arenda guthikia kia Moses Kuria. Kiria uyu mwandiki bado ahetetie agagita CCM na CCK. Na Jerry arahuthira social media. Aya ange magiuka na main ri akekuria gwa social. Riu acio ni andu au ana marenda gitikia woman rep wa Kiambu ani wa muratha Lois Kim Maseno Ngari na Jerry Bakari. Yes. Ogethura u nie kana kwandike kura yakwa gakorwo ithiri nona gutikire kigatakura uria teithagia mundu ine uthiaga gutiri mundu ona no kwiro wiragwo waingira haria kanyamu gagikia kura ugathi ugatonya ukaima osima irete tondu amenya ni wathira mundu uri urenda bica no haha ri uyu ni Lois Kim Lois Kim aya ange maga gwikirwo bica ciao niki no ko bica itingeiganira to tutingiona story tukenyihagio tobicha galeti no nira koro egeka nyagiro kiothe kabija ne kanyihagio tau no nguo yake inene no ikiateru tuone iyo o mundu uthio ni kurito hari maundu mamwe ni marito ha no de matetere no tore tangeta kurehe andu acio othe haha muthenya omwe no moke taru ni ndenda guthondeka conference nene muno okay twite andu othe taru no tumete othe tugithie Kiambu by the way tukora tume studio ni tuikarire studio ni tuthie ru kuria ground riu ri ni magiro mekiro hane getha tukimame tumamenye taru ni ungejuria no ngari ni dinamo Jerry Bakari dinamo wa murathani ndikimwe no ni wega tukimenye othe kweri hau ni getha ukimenye atiri kura yaku ri ukaikiria u ni getha wagithie baroti de kona bicha yao nigetha ukimuone ukiuge haiya niwe uyu niwe no ngari ukimwe kura uyu niwe Jerry umwe uyu niwe Lois umwe uyu ni wa muratha muikiria kura ni washira wega muno na ndiona we no ndurenda umukania atia no ndurenda kuga wa Kiambu umukania tu njoroge tutigukuria acha ni ndathi guikia kura ngathi ndehithite oria mundu niketagwo secret ballot tuthie tuikia kura itu haya wono wageithio ni mundu gwitwo riri Kiari Wandika Kiari Wandika ni wamuona ni ndamuona mwana ke ucio muthuri ucio wa kuria tinga uthondekaga indo cia tie and dye arajira atiriri andu acio gathite ni merwo iNooro TV is the second most watched television station in Kenya after the sister station Citizen TV tukona baigire after our sister station atukita muno na ile ha nyujure baire tigo ngiturikia haha kono uturikie no naru haha ugo kamera ni weri ngiturikia haha thitho kuingira ugo koraru kurario githungu koguo age kandi ajunge afidelis kafu aciori mutiga gutwita roko tutishidana na inywe haya ni kuri maritwa maitu wa Monica raiga atiriri rimwe turithi haria Kariobangi to muramurire ngathiti hau ati kukwe mashabiki maingi maitu muno na no wega ni riciria riega muno wa Monica ndere ndari kundu kou ri hende ndari kuona radio twihagaria kehegere kundu kou ni kuri siasa miene yo Embakasi niyo githetie Embakasi nothi wagakuya kundu kou ri kou no tuthire na taya maragirite wa njigi no wageithio ni Mankush Mankush ndenda kumwita Friday Mankush agikoro no tuonane Friday no nyende twaragie maundu matiganite haha mitambo-ini uka Mankush ucire na ndona mundu angenda mathekania na mataro ma mundu gwitwo Mankush thiu sasa nona nginya kimenyithia kiega muno kia mataro ma Mankush na ndini tuka hana Mankush kaundu kare gothe twaria gakayo ni andu a TikTok
no wega ti ndoru na magaiga trend itini nanagira nyaki reke mo reke tuteithia andu aya he mundu bauga ati we agathura mundu ciarirwo Kiambu ndarigwo ka mata ciarirwo Kiambu ndikuga no woiga uguo na uga nie ngathura urio ciarirwo Kiambu haya Jeff Kawambo aranjira atiri thina wake na TikTok ri menye TikTok nditagia mundu email address koguo ri ona mwana utari na email address ri no aige no aigire na ndreiga ne njuru ni kwenda huthirwo na njira njega ni kwenda muciari ukirorera mwana waku ukarora ararumirira au kure kwa TikTok to ciana nyingire iraingira TikTok itonde ku thimo yaku na igire TikTok na irorere na ni wega tondu kwina maundu maingi muno mega me TikTok no ni wega muno wi mundu kinyite miaka 21 agathi na iguru cio ndina thina nake okire ugakora ku we ni thina waku no mwana oya gathimo ya nyina kana ya ithe ya muciari niki eku na kaingi ciana cia gathimo cia aciari atumia niki uramuna thimo niki riu ni tayo ya kumukiria ini tondu wa guta tene twakiragio na thimo twikagio ngongo twakiragio na thimo ni mami ajikagia ngongo athi gutua kahwa de ngongo gakena muno weragwo watu ya kurira riro kero tumia na kwiro kiko tumia tu nikiga nugakira murathaitha bageragia kurira na ku thiini ati urakiria mwana na thimu ati kama ke wona yanga ke ketagwa takarwimbo tutururu tutu baby tu no one turwimbo tu handu hainio kanyoni kanja eketo ore ne akinya ni muheshimiwa ne akinya rito ne akinya ndero ne gukinya arakinya ni wageithio ni riri mundu gwitwo baba Mario ni Humphrey Mwangi aranjira atiriri ni ndamuona muthuri no kuria makenji andu no marario ni hiti ati hiti ira nyamari andu ko makenji hiti haiya ne hitanwo nayo ni iri gakuraga mundu kuria thika na juja ni hitanwo nayo ni Kenya wa hiti ni njuru we ndiwe ngie kuruma direkagia iro mari ya hitire tiri ore akagui ne hitanwo nayo no mutikamiurage no ndufati kuraga nyamu mwite Kenya Wildlife Service tikomiuraga mumetanire kuo mutarani wega tugwitwo Jane Kirothi ndumuwe Kirothi aroigate aranjiriria atiriri he cucu wa mwiri cucu wao he cucu wa mwirire it is only in marriage you sleep with your enemy that's why that is what is going on. Spouses are killing each other. Ugakoraga kama we andu mendanite na andu maikaranagia hamwe na nginya mutangiciriria ni maroragana. Ni twageithio ni muheshimiwa Peter Bae ndagitari kuma kuria thubukia ni atugeithia Ruciini na rerorera thengio muno uyu niwe ni mundu sorry to say no ni ngukiuga tondu ni maoni makwa uria nyonaga mundu organized mutongoria organized okite guku na ti ati acio ngenerikiria no niwe muno akoya mundu organized wega no ti ukiuga mwira geithania araci cieri araci na bina no agithio ni Timo wa Esther. Thank you Timo mundu marehe maine Timo wa Esther ndakama wa Esther na matomats na wiri wa marefei mathondekere muthenya umwe njoroge moke maringithie rwimbo haha ni matuinire haha tukene andu acio itu ne tumethere cia maguta haya ida thagire ko corona unie mukorona wa ng'ombe wa maina yes kuma kuria Kirinyaga Central mucire maundu ma ni muyuthi ugukena muno mukiaria nake akuhe ndeto cia kuria kwao Kirinyaga na uhoro wa mugambo wa andu ethi marenda atia marona bururi atia turorete nako ndugukimenya ciuririo kumuria correct nie we mugukorona ng'ang'a etagwa ngoi wa ng'ang'a B aida gitigia woman rep ku Nairobi na ni sister ya Alice Ng'ang'a wa kuria Thika ginya ne uyo guo that one at least I know that one at least I know that one thank you bye gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wa kane gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus acokete na ndereti mwaki problem wera twena thini wa ihiko nyingi ni arume kuhikania matari maragimara wira wa mundu rume ni guthondeka kugo warikie kurehe mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokiria hana menya maingi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki uhoraga ni kwaga ngu mike wigwa gatiri tukihikania ni twendanite muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie fridge twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer igira view sasa wionere motaro ma Mankus.
ino niyo Keno Marua Duo Carriage iri ngwiraga riu guthie Nairobi ni nywe haya ni uramenya no wikarage makutano Sagana no rogage Nairobi oro muthenya ati urori atia Raven Estate menaja goko ne Babu Estate makutano Sagana nyumba kirorerwa cia 3 bedroom ciena sitting room nene kitchen ina double sink na granite top finish kwina maina thitima na parking